Calling Kiwi Tima. Sio furashire maita maingi uguo na ni irio ndirahe nguku guku kwa roja nyumire. Nitho makane nginyire guku nyahurura ndiramenya ni hatwairwo ni guthie exactly. Reke nyambe ndikie kwikirira nguku irio ni ngukuhurira. Nitho makane njurire guku na kana itawaru ni kambirie gutoga nyigire ku. Jeki atia nduingire hau toto. Toto eno ĩ haha kwĩna kĩrĩa. Aca, ĩyo ĩ hau. Mũikari wa Nyahururu na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Nĩũkarigithĩrio rwĩmbo nĩ Karaiko Master na Tony Young. Nĩjũĩ nĩ ndahĩtirie Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sote, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sote, niko fine, niko best. Mweri uyu people Yo, hodi goko. Igiro amwagi. No gimorerira. Na tiriri, niugeretie muti wa gimoretwo Spencer Premium. Haya, Asha, ucio ni ureko ninge. Ndagi kurehera ugerie. Na wona wari uyu, madukageri ugi. Uri inago ruru. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Spencer, tulete familia pamoja. Hi Siri, call Team Master. Hello, baby T. Niki ofurashire maita maingi uguo. Hi Siri, call Team Master. Calling Kiwi Tea Master. Hello, baby T. Niki ofurashire maita maingi uguo na ni irio ndirahe nguku guku kwa roja nyumire. Nitho makane nginyire guku nyahurura ndiramenya ni hatwairwo ni guthie exactly. Reke nyambe ndikie kwikirira nguku irio ni ngukuhurira. Nitho makane njurire guku na kana itawaru ni kambirie gutoga nyigire ku. Jeki atia nduingire hau toto. Toto eno ĩ haha kwĩna kĩrĩa. Aca, ĩyo ĩ hau. Mũikari wa Nyahururu na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Nĩũkarigithĩrio rwĩmbo nĩ Karaiko Master na Tony Young. Nĩjũĩ nĩ ndahĩtirie Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Koina na kurira wena ihinda ri agayo na ihinda ri ihoru
koina na kurira makagione gai no ti mondo ade mondo akomakagia nekoraga mwere takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu kwetigera gai nekengwire murata keune kyo kehumo kia maundu mega kwetigera mundu mandiko maroiga kwetigera mundu kureithagia mutego makagione gai no ti mundu wathe mundu akomakagia nekoraga mwere takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu wonete na thayo kuri utonga munene wonete no ami kava kibui kimoyo kuri murugi mugu ondore moyo nwerire mondo mukunda ngerira makagione gai no ti mondo wade mondo akomakagia nekoraga mwere takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu lindanetie nake omurute moyo nagetumi ibekyogo noroho wa uyu kayotowe kaini arumirwo ne ngai nego itatha kame ya muru wa nyina makagione gai no ti mondo wathe mondo akomakagia nekoraga mwere takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu takema kione gai oragaga mwere agasoka kaboya kawigenje anamu A very good morning. Hey. Hey. Makagione gai
no ti mũndũ wa thĩ. Mũndũ akũmakagia nĩkũraga mwĩrĩ. Takema kione Ngai oragaga mwĩrĩ. Yay! Thank you so much, Father Mbuyu. A very good morning, Metaboine Akamemekayo Kamoige. The 10th of September, 2025. Happy WCW to all the ladies out there. A very good morning to everybody. Niona nidiroiga makagio ne Ngai. No ti mũndũ wa thĩ. Ate Ngai no orage mwĩrĩ. Ate makagio ne Ngai. Tiga kũmakio nĩ mũndũ wa thĩ. Tiga kũmakio nĩ mũthuri waku. Tiga kũmakio nĩ kĩndũ waku. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa maũndũ mahiana. Oya makagio nĩ Ngai. Etwakinyire ate ithuĩ no tũinamagĩrĩre mĩhianano. Ũrainamĩrĩra mũndũ nĩkĩ? Ndũmakio nĩ Ngai na Ngai nĩ okũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Niwe ũĩ ũmĩrire gwaku atĩa? Warahũkire atĩa? Ũgima waku wa mwĩrĩ ũhiana atĩa? Biacara yaku ĩrĩrigi atĩa? Ũrĩkinya gwaku atĩa? Ũrĩcũnga atĩa? Tũmakagio nĩ Ngai. Na tũkamũgoca mũno. Na tũkamũhoya mũno. Na tũkamũhoya nginya tuohere mehia maitũ tondũ tũrĩehia kũna. Ngai witũ agatũrathima. Tũkamakagio nĩ Ngai tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩarahũkire mũthenya wa ũmũthĩ. A very good morning, WCW. I love that song. Mathaa mana makũigua nesa. Ithaa rĩa mbere tũnyue cai. Ithaa rĩa kerĩ twĩna Dr. Maina the gynecologist. Aranjĩra atĩ kwĩna kĩndũ gĩtuĩkĩte very notorious kĩretwo ectopic pregnancy. Ihu rĩa mũkiha. Mũkiha. You know. Rĩu nĩ egũka twĩre macio na mangĩ maingĩ. Ithaa rĩa kũhinganĩtwo kũrĩ irio cia kĩroho na Reverend Beth kuma kũrĩa Shiro Mountain of Prayers. No mbere ĩyo ngakũnyita ũgeni na onani ngakwĩra tiga kũmakio nĩ mũndũ, tiga kũmakio nĩ thirikari, tiga kũmakio nĩ mũndũ o wothe, tamakio nĩ Ngai waku tondũ niwe ũĩ gathabarĩ karĩa mũkĩte na Ngai waku harĩa mũrĩ na harĩa mũgũkinyania. A very good morning. Niĩ njĩtagwo Mother Hen. A very good morning to you. Good morning and a happy WCW Empress Baby T. Wagwan. Wagwan, wagwan. Yeah, man. Wagwan Empress. Yeah. Yeah, this year you are looking finer. Thanka. Yeah, you're looking very top of one tongue. We thank the Lord. Yeah, no korogitira hota na kuingira kia Jamaica. Happy WCW. Thank you. You're looking very beautiful like a cool kid, eh? Oh, say that right there. From the top. From the top, yeah, man. Yeah, you're beautiful. You're looking like a cool kid. Cool kid, man. Oh, what I remember about that. Cool kid. You look like a cool kid. All the way from Turaga. Yeah. Kastropia to the boga. Yes. Na viazi. Na waru. Na tugaroli shafashi. Good morning. Father Mpisi mwenyewe alisema tugaroli sabati na tolewa hivyo. Good morning. Good morning. Good to see you looking very beautiful. Thank. I love the headgear. Thank. You look like Empress herself. Asante. Yeah, Bibi Richie Spice. Yeah. No boy. Hey, master. No, Rita Mali. Put up. Genre of business. You said you look, you know who? Master Yamana. Good morning. Good morning. Good morning. Good to see you. This outfit is beautiful. Nedukanu. Nyamog is from Kenya. Kariako. No. Keijabe Street. Yeah, Masai Market. Masai Market. You know. Yes. Now you know. Now I know. Yeah, man. No rukuma ugusoka na iguru ne siato. Dete kurago okaina miakara. Inafagio go. Dege. Landengbe. No mwere ne wako.
Mwere na wito. Mwere na wito na bayo. Mwere na wito. Happy WCW. To you. Yes. You're looking also very good. Okay, what's so funny? Amesema happy WCW akwera to you. Nĩmũigua mwana. Nĩgũtindania. Good morning. You're also looking very good. Hey. Ani athaka nginya ũkarĩra nĩ ũndũ wa WCW to you. Asa, ni ũrĩa miuga casually like you're one of us. You're a journalist. If you did get that, so you got it. It was deliberate. To you, good morning. Thank you very much, baby T. You're looking good. Yeah, no, I just say. Araigerera kuigera. I just smart way ari. Na waje guthie fasting. Utigoke omwe. Ni aranjũrĩtie. Ndamwĩra nĩ mũteja. Ndarikana wanjĩra ongerera mũndũ. Nĩ wathira. Nĩ ndathira. Ũrehagwo cia Friday. But you're looking very good. Thank you very much. Good to see you. Good to see you too. You're ready for today? I'm ready for today. Mathaa mana ma gũcanjamũka. Oh yes. I am very ready. Be karibu. Ũkwenda tũingĩre mwekwe nginya thĩinĩ wa cai. Abatige. Diga nenyo ndorada mwana akore. Enda gũkunĩka njata. Kĩmũgeithie. Happy WCW Ati. Nĩugĩte mĩrimũ ĩrĩa andũ a media arĩa twakorire gũkũ. Waneo. Matiendaga twarie. Waneo kamũtĩ ndũrenda kũnengeranĩrĩria. Nĩ gũthiĩ. Kaba ũkuĩra na kũu mbere. Tũrarwo tũhiane Moshiri. Moshiri wa Harambee Stars. Yes. Aranyita mũbira. Na nĩ angĩbungire. Akaneana mabunge. Ithuĩ mwana ũyũ nake ona gĩtũngũrũ. Reka kũnengererie pass. WCW Stacy. Thank you so much, Rasta guy. Oh, this is Wagwan. Empress. Was good. You just say that. I remembered I'm going to Germany. Oh gosh. Oh gosh. You can't keep calm. I keep asking adequate safaris. Yeah. Mtanibukia flight iko na wifi ndio nataka kwenda live. Yeah. Ukiwa kwa ndege. Oh yeah. By the way toto kumagarie. Kijako. Ona kono handu tugukinya tucoke. Good morning, girl. Good morning, mommy. You're ready for today? Very ready. Aya ni urakendirwo. Yes, no kugeria. Urakendirwo kwa mami? Ndirakendirwo haria ha Serene Beauty Parlor. Oh, Serene Beauty Parlor. Ndirakendirwo ne Pauline. Kwa wewe ndo wako gethania kwa wa Jose. Wa Jose no yoraria. Tukona wa Jose, Jackie Wareire. Wange Collections. Ate no wokendete. Ni Pauline wa Serene Beauty Parlor. Kuyo. Haria Kasarani. Kasa. Hapo tu opposite Kasmat. Hawo. Oh, Serene. Akedagira this very beautiful hairstyle. Oh, nice. Na no guthondekaga ndwara. Asa. Ndwara thondekagwo ni Maria. Oh, akoragwo kwa Maria. Maria akoragwo beauty sheriff. Hari oguo building ino etagwo atia. Eyo. A new building in town. Utaririkanaga rooftop. Akwena hau. Etagwo Superior Center. Superior Center. Yes. Oh, karibu. Thank you so much. And good to see you guys. You're ready for today? Very ready. WCW. Thank you, and you too. We celebrate you. We nathi mujero. Uragurire ko. iPhone. Haya. Ni idhari ya sai. iPhone uragurire ko mami. Kwa Tom, kama Tom. kawa, yes. Oh, Tom akoragwo ko. Ha Smart World, ha Hogo Norwich Union. Okay. Yeah. Irakinyia kiriu. Irakinyia kino. Ni 14 plus. No, it's 16. Oh, 16 Pro Max. Yeah. Oh, nita eno. Kwere ko ndahirwo ni uria. Nita eno. Asa riu yakwa tiyo, yakwa ni Pro. Oh, eno ni Max. Eno ni Pro Max. Oh, ndicimenyaga. Yaku ni more expensive. Da maracoka ri.
WCW, mommy. Thank you so much. We and you appreciate too. you. We love you. Love you. I love you right back. so much. I love you right back. Same to me. Yeah, I love you right back. Bills zimewagoja hapa. Ndio tunaona. Ya gimane as friends are. Gimajega. Ndo maruma ndire amara igate mundu ratuma bando siguku. Tuni kikimurakaragia. Ndeciria mama macuari. Na no menya mundu ucio tagirira tuke. Nitukunyihia miaka muno. Ya gutura. Makaziriko maria makorwo na tumia na thuri aria makoragwo life. Ai matige kurakara ni uma. Neuma. Aha na riri no twathi on ground ri o mundu ukakoria tumatumbe haria kando. No guo wa data hana. Ni kamwe kiona. No ndaramoni. Dakano Kenya ururu. Twathiete kuu na ni mahetukire na mitu yatigarite na keria. Kuu na girigiri. We wakwendia njogo please ogoka o tu kuona tukihingura toto ucige hando uke wirorere Friday no ucoke ruthi na bena wira waku gima turakũrania Spencer rĩrĩa ũgũthiĩ duka-inĩ mũtu wa kilo 1 kilo 2 vitamins minerals mũtu ũgũtũma wĩikare wĩna mahanja mũgũrona tũmĩte ũguo ukaria gakima gaku ka gima kana ka mutu wa Spencer turakwira atiriri we mutwarithia wa nduthi yes na riu ni twitikiranĩtie na tukahonoka na mukanjira mama wacha kutusukuma sana pia wewe tusukume watu wa gari si tushasikia shasikia yes sasa tena msikize watu wangu wa boda Shelf Advance yes maguta ni Shelf Wealth Shell Advance ni wiro we kabucuba-inĩ ka yero yes AX5 yes na umuthi ni ndiratuga andu a boda atiorera ngaraita na gada andu atano wewe na rider waku wewe na moboda waku wetaga faster agakudelivera kiria renda mundu mwihokeku piu injinio yake akinyoguo injini gakorwo ina power yes mtu wa boda we ni mtu wa power hiyo boda yako iko na power juu ya kukua unatumia oil ya Shell Advance AX5 ile ya yellow umuthi turako promote na tuko recruit na tukwandike haha oka promote mundu ucio okanjira ni uriko urenda tutuge maritwa make namba yake ya thimo ugacoka ukanje na kiugo Shell kuri 20014 kana haria online ndirenda gukwira atiriri wathie Shell gwika service huthira wiro wa Shell Advance we mechanic wako tondu we mundu wa bata muno no twikagira service iyo huthira Shell Advance AX5 nigetha mundu ucio witu nduthi egatiga gutinda ingothete igaturaga garage hingo ciothe igatindaga hiuhite igatuma mundu nginya ya hiuheka muhiuhia kuria kumuhiuhia na wake menya agatinda agiturwo ni mugongo ndirenda ukahuthira Shell Advance macio matonyo maku mathaka uguo ta maya sio kufuafua tu nguo hivyo hapana pale majile ya mwisho unamwagia Star Soft water lily fabric softener ndio inanukia the whole day juu unapenda kunihug sana na kuhug mabinti ku kwa stairs and baby top unachoma mimi nakwambianga vile kuko wewe unaniambiaga ukweli sasa nakwambia hiyo ni Star Soft water lily fabric softener yes Shell maratwira atia Shell na maratwira watu agutumira oiro wa nduthi ni Shell Advance AX5 karia ka yero na uririkana wona wagura haria thiini gikuniko-ini hena kodi yo kumituma kuri star 459 star 200 hash wikire kodi iyo nigetha ukorwo na points ile ungirideem wigire nginyagia airtime well done wiro ni Shell Advance Shell Advance WCW to all the ladies. WCW to Teresa Mamake Mariah. Happy birthday. Happy birthday. The newest designer. Yes. Dressera. Yes. Una dressiwa na nani? Mimi na dressiwa na wa Jose Smartwear. Sisi kushikilia hii maneno chessboard. Yes. Kifuniko ya asali. Teresa Mamake Mariah. Happiest birthday. Japata mokorino amechanuka kama huyo. Round hii. Ndo anauza G-string. Ogopa. Ndareke ngwire, Ngai arutaga haria ikario tuhweguaga. Moge koyo akiuga. Kama ndo wakio akiuga Ngai no akoruta from nothing. Agotwe something. Ngai no akoruta kureiria ndaruku. Agotwara kwe G-string. No giaciritie. Oje kiro kinya ni ndama.
A serious entrepreneur. Hata hiyo chai. Sio raka ni moiganu. Aya. Heya. Emwe kuma saine. Leta gutwara international tea. International tea. Leta hiyo kitu. Kundu gugwitwo Nepal. Ni okuwi. Nepal dikoe. Nepal mwena wa natakuta idio guo. Mieneo ya Asia. Aya. Na makoretwo nao mena mathina maingĩ mũno na thirikari yao. Toia nana. Mapacha. Na maratũrĩte social media makĩoya notes. Bũrũri wao ũihũire corruption left right and center. Prime Minister wao gũtũra mahenagia. Ndare adabu. Mararakara marathiĩ notes-inĩ mararora he hĩndĩ Kenya Gen Z mathire parliament maruga menda practical. Rĩu makenegena rĩ Nepal rĩ irahinga social media cio ta Tanzania. Kai magorokaga. Marahinga Facebook. Haya. Marahinga X. Haya. Marahinga TikTok. Haya. Marahinga YouTube. Ciana iragoroka cia Nepal. Haya. Gen Z. Gen Z ya Nepal iragoroka. Ngai. Ona ndigwikira ate nguo cina kuria cirĩ. Nĩ kũu kwĩrugarĩ mũno. Mena manyatha, vesti na makrok. Maratuĩkania taũni. Othe nginya parliament. Ngai. Na maramecina. Haya. Gĩtũmi kĩo kũmecina marauga atĩrĩrĩ. O matirĩ na bata. Thirikari nĩ tige kũhinga social media. Nĩ nine corruption ni bũrũri-inĩ wao. Nĩwe finance minister maramũkuire ndithi. Badi wako. Ya gwitũ tũtingĩka ũguo. Prime Minister nĩ kũrarorira aradesign iria atarĩ kwao. Ai gũkũ nĩ mũgiro. Tamakama. Tũtingĩkinya hau. Tamakama acinire parliament. Ngai. Maramecina biũ. Prime Minister arora. Arora biũ na arathi aradesign kũrĩa arathire. Nake finance minister nĩ orakorereirwo. Maramũkuire ũguo. Maramũrutire nguo iria ciothe agũrĩte na mbeca cia finance. Arathire ũguo noi. Na ndĩraigua he ũngĩ maroragire. Kai gũthũkĩte. Rĩu marauga atĩrĩ Kenya rĩ matige kuona. Please. Kenya manyihie mũkoroko. Ona Gen Z mahorere ũguo mahorerete. Tamakaru tũrĩ hau tũkĩrigwo rĩu Addis Ababa kwĩtagwo atĩa kũu? Nepal ũgo waikara. Kumbe nake mũnene witũ rĩ. Kũnũramwonire Addis Ababa ũrĩa arĩ smart. Baba witũ. Na madigaga. Ndingĩmwĩta baba witũ niĩ. Baba witũ wa bũrũri. Ũtakĩrĩra ũngĩ. Nĩ baba witũ. Ũramwonire na madigaga? Ndũmuonete ũrĩa marakenanĩire nginya na president wa kũu. Aramwonire ũguo. Aramwĩra we. Nake aramwĩra we. Maracamania marahĩmbanĩria. Agĩikara arathikĩrĩria speech yao. Na no menya ndege ĩrĩa arathiĩte nayo. Kũratuĩka thiaga na andũ ta Elon Musk. Ĩrĩa 12 million. Ethia Oprah Winfrey. Andũ matarĩ thirikari-inĩ. Acio nona matirĩ thirikari-inĩ. Beni matũmagĩra mbeca ciao personal. Elon Musk tiwe mwene X. Na Zuckerberg. Zuckerberg nĩ wa Facebook. Nĩ wa Facebook. Haya. Acio nona andũ mena mbia piũ. Ti taxpayers. Na Oprah Winfrey. Na Oprah Winfrey. Na Elon Musk. Elon Musk na ũrĩa. Na Bill Gates. Na Bill Gates. Wa Microsoft. Rĩu arĩkia ũkinya thutha wa gũkĩnegenio mũno rĩu nĩ mũnene. Aikara kũrĩa rĩ. Akiaria araigua ũrĩa marauga nginya nĩ kũrĩa marĩ na nyũmba cia affordable housing. Kũu ararĩ. Thirikari yaku irauga ũrĩa ĩrutĩire ndĩrĩ thirĩ hakana ha. Akau yakĩire nyũmba ĩtarĩ thirĩ. Ngai. Wow. Makĩte affordable hatarĩ thirĩ. Amen. Arakinyĩrĩrwo nĩ kwaria. Atarĩ na jet lag. Ndege njũkĩra na milioni 12. Aya rĩ. Waigua mauga makĩte affordable housing matarĩ thirĩ. Araruga marauga atĩrĩrĩ. Kũrĩa gwitũ Kenya. Kenya nĩ andũ ega mũno. Ndaingĩra president mandorire ũguo makĩona aca. Mũnene reke tũkũhe mbia ũtwakĩre affordable housing. Araugire atĩrĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twerutĩire tũtiaringĩrio nĩ mũndũ. Kenyans are very good people. They donated their money.
Makero tha nyingire bengi. Ndiro na payslip. Ni ciao. Nio manjitikirie makinjira munene tia guthinika. Twakirengea. No twakirengea nyumba icio maracoka maretire atiriri. Tuciendere Sumari. Sumari na Sudanese ri. Cikomborithie ngea. Maikarage ku in the meantime kamuira niwe matire marakineneha. Riu itongeire ciikuri kahura ruhi. Endi. Wacha citwendete atia. Gutire kundu twendetwo tha ici ta Addis Ababa. Tauga wi Mukenya kuu. Urahaga uria utari wona no gakiswo forehead. Mundu matendete no rao. Maige kumwe kula. Akagwire. Thiri ni gwikira madigaga. Ukienda andu matigakuone maitho kiaria. Araraina mo. Ne maitho no makwendie. Wadigaga. Andu matimenya nginya urorete ku. Arauga ithuĩ nĩ ithuĩ twetĩkĩrire ta Kenya tukimukora no nawe ndaragicambia Kenya kamũrata ũrĩa warĩ wake at least nĩ aratũ representa no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ we nĩ wetĩkĩrire ndionirie no na rĩu twakagĩra Harambee Stars nĩo maraneo nyũmba cihobote tu no tuli okoguo guo tukinegena oguo rure no tu international ke tucokeroko mukinegena mundu gwitwo Arai nĩ ũyũ wa Nairobi MCA wa Kiriricua thutha wa guikara na gwithugunda ri ararora thina uria wi Kenya wa hawkers ri no ninirwo ni kindu kimwe matumirwo uniform ndio ndoruga ati kugia na security hoka othe matumirwo uniform kiuria kira twina kio tunacuri ithatu kiuria kia mbere ni tenda marenda ya go supply uniform o baba number 2 we hoka ni ugwitikira uniform ino ni njira ya gukunyitithagia raithi muno he kanju ta imagine matumirwo cia yero na number 3 hoka no ati urendia miariro tauni urendia miariro tauni ri ati nigetha kugia security ri aheo uniform haya number 3 no imagine uhoreire Waciro akago akura ndanoka wira to ndanahura uniform turamera atiriri matigetikire wow ojo ni mundu ikarite thi ageciria agatua itua mutongoria wow yes we are lucky riu nayo thirikari oguo ina Arai ireka mathabu we are lucky aya tumira uniform ireka mathabu irathondeka kamiti ya gurura guku bururi-ini igithuthuragia kana aruti a wira ni maiganeire mawira-ini maria mararuta icio kuigua ni bilioni 100 akoro matiganeire meke atia niguo thirikari enda kumenya ni survey reka ni mako magiukona ta guku kwina andu maritumagwo tutakiria thirikari iratuma guothe ni aruti othe a wira guku bururi-ini ina survey rukira turetigira ri no ati thirikari ina kamiti iratuma yes yuke eke survey yes kana andu aria mararuta mawira ni maiganeire ni mawira maria mararuta ukihuthira guku utakuhuthira githero ifotefae kuria turaigurire nduka ya Damari no ina bata ni ithuĩ twi wira kana ni uria utari wira ni uria utari wira niwe wina bata ambia thondekerwo wira no thirikari ndenda kwamba kundiru nacio me comfortable acio ru me comfortable muno maraiganire the sleeping dogs right irenda kumenya andike ri ni muiganeire uraigua ta musara ucio uheagwo ri warengwo housing levy ucoke urengwo sa itarutaga wira ucoke urengwo double taxing cia maguta uraigua ta ni wiganeire okay ukira turetigira ni riri ugucoka wigue thirikari ni rarutire bilioni 100 for consultancy cio thuthuria aiko cabaci na mandathi ni milioni 3 muthenya ri guthi guthuthuria riu turi hau tukimakio ni mau mothe ri mutha witu Ngai ndiramugwetire ira Ngai maya ngodera mumwiciteira araiga atia we kwena gite kirarwirwo kuria mbere haya ni wakiona gite kiu ndirakiona ni ari kiama ni ari chama cha Musa
Ikoge CCM. Yes, CCM. Chama cha Musa. Ai, uncle, please nilikuwa na guess usini block babe. Daya tu emini. Okay. Nakirege yake iko nini? Agwenda ogera Isapate ona. CCMW. Chama cha Musa wetu. Horeria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Star Soft Water Lily undu cio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Ate mutha wito na kiama giake gia CCMW ri ni arekire mathabu no mje gitikira wirwo kia mbere arona onake kiama giake no nginya arugamie mundu tondu ara ni maraturanire wao ara ni maraturanire wao nake aracomora wake anigetha arugame gitikiriku no ni X ya DCP Rĩu andũ maroria kũrĩa nenda-inĩ atĩrĩrĩ Mutha waigĩrĩra karĩ gũtũmwo tamaka nĩguo maramũria mateng'eranĩtie nake kũrĩa nenda-inĩ mamũteng'eretie mũno matirenda mũndũ arũgame matirenda rĩrĩ matirĩ na thĩna na mũndũ akĩrũgama ndakarũgamio nĩ Mutha no Mutha akĩrĩ na kĩama ena kĩama gĩake arerwethe andũ ake atige kuoya ma ex mene kuna ex ya mtu na kuna bibi ya mtu hii ni town Mutha witũ arĩ mĩtambo-inĩ Mutha nĩgũrĩ mũndũ aigua kinya baby top araritwo nĩ wega gũkĩra. Thank you uncle. Jikeri kedo babe. Hii ni town. Hii ni town. Hakuna bibi ya mtu na hakuna ex wa mtu. Mundu wake wega. Kana hetũkwo nake. Hii ni town. Niende rarũgama nawe moja kwa moja. Baby top mundu mũrarutirwo. Ũrarutirwo kũna na nĩ taũni. Mũndũ aikare randa kana atunywo mũndũ ni mũndũ arĩa mũrĩka wa nyina wathire akue atĩrĩrĩ Mutha witũ ona akĩrĩ ona nĩ mũndũ na nĩ bendera watunyirwo mũndũ akĩigĩrwo wega nĩ artist alafu ĩno nĩ taũni nĩ taũni wakuaretwo atĩa Mutha witũ ex wakuaretwo kĩboi eno ũretwo rĩrĩ atarejia na gukudhudha no tutigokiuga etomoe ekatope tuererao tokuhurire twagweta Mutha ogeria thikiririo na riri na cirwa na ibaskuko na uga gutire mundu wa mundu umwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ Wanyoike nĩerĩga gũtema mũrutwo ndĩrakomborithĩtie gwakwa na mũkorire bara mathiĩ kwa media kũnjambia na meka harambe no nayo ndĩnakinyia rĩa mũico mũtinateithĩka na niĩ ndoya moko ndaikia we mũthigari kwenja ũcokete kũnyua gethugumĩra akarũgia anyuaga agakoma gethugumĩra hau thĩ thigari cia Gĩkũi matiumaga Gĩkũi matahetwo mbeca ona ũngĩũragĩrwo mũndũ magĩũka kũgĩra no maheire mbeca nĩgetha metĩkĩre gũka arũgamĩte na arĩ wareta andũ akĩmera hoka inde muonia njĩkire wa ithaka ũtukũ nĩndeyũmĩria nĩndeya mũgũnda etekaũgia ngiugaga mbu ũma wĩigĩrĩrĩku no shamba Safaricom popote ulipo. Kamiti ya Senate kuonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa Governor Badilisha aratangĩkĩire ciũria mbere yayo na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa matatũ gũkũmithia ũhuria ndaka wa akui a nduthi rĩrĩa kwagĩa ndũgamano ya mũtino. Kuma Kilimani gũthiĩ Kĩrĩrĩcwa nginya Kawangware nĩ gĩcigo mbunge kĩa Dagoretti North kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM.
nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge ya Senate ĩronania kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa gavana Kĩarie Badilisha ĩkoretwo ĩkĩandĩkana kũrĩha arutani a natharĩ kũgerera mũtaratara ũrĩ na ciũria oro ũndũ ũmwe na kwaga kũhe ciana kĩndũ ingĩrĩa kana kũnyua thukuru ona thengia wa gĩthomo gĩkĩ gũkorwo rungu rwa thirikari cia matũũra ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Badilisha arekorire haceke na kũremwo nĩ gũcokia ciũria mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate gĩtũmi gĩa gũkorwo thirikari ya kaunti ya Nyandarua yandĩkĩte makĩria ma arimũ 100 a natharĩ no matua kũrĩhwo mĩcara magekĩrwo ngurubu-inĩ ya Turani. Why do you have a clerical officer as a teacher? Why don't you realign that duty of that officer to go to other functions or other departments? The support staff 1, 2 and the clerks do in ECD centers. And you've, I think, listed them as teachers. Are we saying that in Nyandarua alone, we don't have caregivers, but you have clerks? Because it would then look like we have transferred clerks from the defunct county council to go to a classroom in ECD, which doesn't make much sense. Kamĩtĩ ĩno yonanĩtie marakara na mang'ũrĩko na kwaga kũiganĩra na njĩra iria irakorirwo ikĩheanwo nĩ gavana kuona mĩtaratara ĩmwe ta ya kũhe ciana iria nĩ yakorirwo ĩkĩrũgamio na ciana cia natharĩ gũtirĩ kĩndũ iheagwo ona kĩ kũrĩa oho gavana araremirwo nĩ gũtarĩria kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ciana cigana na nĩ irathi cigana ciakĩtwo. And again, looks like the governor was not briefed. Actually, he's consulting while we are seated here. Madam Chair. And that's why I was saying I'm getting very frustrated. It's unfortunate. We can't say that we are satisfied or we are happy with you because we have to tell you the truth. Thank you so much. Musalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation and please remember to feed your children. Very busy consulting. It looks like, Governor, can I ask you, did you sit down with your people with this document? Because most of everything we are asking, you are consulting and you are not listening to what the senators are saying. Nobody agĩcokia ciũria ici augĩte wĩra wa kwandĩkana ũrutagwo nĩ bodi ya wandĩkani wa thirikari ya kaunti na arimũ amwe arĩa mandĩkĩtwo onokorwo ti athomu makoretwo magĩthomithia kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. A person who had taught in Kenya, in Nyandarua for 20 years, I as the governor, coming and throwing him out of the... And he has been teaching and there were oversight, there was everything. These are the people. This term clerk is only the way we can say Kiari is a teacher, Jugunda is a teacher, but a clerk is a title, but this is a teacher. In fact, they do better than even these teachers who are coming because the experience, they've been there for 30 years. Otherwise, unless we change the scheme of service to include them now, to give them a category. The work of categorizing these people is the work of County Public Service Board. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ bũrũri-inĩ nĩ makũmithĩtie ciĩko cia gũcina ngari ciao iria ikoretwo igĩtabanio nĩ akui a nduthi cia bodaboda makĩhoya honge iria ibatiĩ kũmarangĩra cingĩrĩre na imahonokie kuma ũhuria ndaka-inĩ ũcio wa akui a bodaboda ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Super Metro Nelson Mwangi wa Nduki anyiti itemi nĩ macakaĩte mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ akui na nduthi cia bodaboda arĩa makoretwo makĩhithũkĩra ngari ciao na gũcicina thutha wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkuruhania ngari cia matatũ na nduthi cia bodaboda. These vehicles that are being set abreast are not ordinary machines. These are drivers of the economy of this country. These are vehicles that investors have gotten them through a lot of sweat, through loans. So when we see bodaboda riders setting them ablaze, we are very sad about it. We condemn the violence. We strongly denounce the burning of vehicles in Juja that happened in Juja, Thika, Vihiga, Embakasi, the Donholm area and other areas. Maroiga atĩ mũtugo ũyũ wa gũcina ngari ciao ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩrio rĩrĩ honge iria ibatiĩ gũtangĩkĩra thĩna ũcio cikoretwo cikirĩte citekũnyuria ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhe acini ngari ciao mayũ makĩria ma gũtabania ciĩko icio. We have not had the Minister for Interior, the Minister for Transport, the regulator NTSA condemning this criminal act. And even the IG, who is reading the law enforcement, has not come out not only condemning the criminal act, but also we have not seen all those who have been involved in setting ablaze our vehicles arrested and arraigned in court.
Ũhoro wa Nagikinya wanyitĩte mia maroiga harĩ bata honge ciothe iria ibatie kũigĩrĩrĩka harĩ gũteithũrana ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩrĩria ũrĩa kũrakĩa na gũgatuka cingĩrĩre gatagatĩ mĩtũkĩ na ciethe kĩhonia gĩa gũtũra. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Mũhwa wanyitĩte mia ya ũkĩte ũrĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa sekta ya bodaboda ũkoretwo ũkĩhemũka na thũkũmi na nduthi cia bodaboda arĩa makoretwo na ũregenyũku wa mĩtugo. Na tutaambia watu wa pikipiki mahali popote walipo Kenya mzima, accident ikifanyika tusichukue sheria mikononi. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Honge cia ũgitĩri nĩ ikũng'ethanĩra na ekũrwo wĩkinaĩ mwena wa Mandera rũgongo wa bũrũri gũtigĩrĩra aikari matirĩ na wagagu wothe. Mũnini wa Inspector General wa borithi Eliud Lagat augĩte amwe a ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ makoretwo magĩikarania na mũingĩ ũcio na ũguo onao aikari marĩ na itemi rĩa kũmakunyanĩra. Some few elements with criminals within the society, and those are the people we are looking for. We will arrest them, take them to court, so that the issues that disturbing us, either on terrorism or interclan, will be sorted. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra cihanda thaa thita tidie thayũ njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo. Safaricom ĩrĩ harĩa ũrĩ. Makĩria ma biacara milioni 3 cihũthĩraga ũtungata wa lipa na M-Pesa. Mũtũrĩre nĩ ũhũthĩte rĩu na ũkagĩrĩra makĩria. Kuma mataũni-inĩ marĩa manene o nginyagia icagi-inĩ. Safaricom nĩ ĩthiĩte na mbere gũgũkinyũkithia ikinya kĩ biacara. Safaricom popote ulipo. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogome thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thanks to God and thanks to mũthikĩrĩria wa Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. And of course, WCW to all the beautiful ladies Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Twĩna mũndũ to Mikaeli. Mikaeli ako hapa. Na Mikaeli ni aka the Morema Maestro. A very good. Ay, leo umewekelea. Double tap. A very good morning. Double tap nedo. From a foreman to whatever you are now. Tumetoka habari. Yes. The real, you are the real hustler. Yes. Ndio ndari foreman ni miaka 22 maybe. Yeah. Yes. And then you became a hawker. Na yo ti meigi. Yeah. Yo ni igana 16 years ago. Thereabout. See what now God has done. Kabuti gaka niko munene agira comokete na kukuria ndege-ini. Arekie luku. No gwiciria kuu kurai na rugari. Ona rai na ishati theri. Na ishati theri. Na miwani meiro. Na ndege njega. Etagwo Ngai. Yes. Ngai mwedi wangu kwa kene. Ekekenere. Athomire tere therari. Rekei ya nguchi. Rekei munene one Mwago. Rekei mwana kione Mwago. Rekei ekenere. Rekei mundu eturire. Munyamu ni mwiturire. Ona tire mundu karigia thi. Na ndureri haso. Neci arahũthĩra principle ĩrĩa atĩ mũndũ wa thĩ ndarĩ ngatho. Kĩrĩndĩ kĩaremire mutha. No niĩ. Kehũthĩre macini iria njega makĩria. Karibu. Rĩu ndĩho. Rĩu ndĩho. Tondũ ona nĩ mandindĩkĩte mũno ene wĩrĩ. Niĩ ndigũkua nĩ stress. Karibu sana. Asante sana. Kuna maũndũ maingĩ makĩrĩ kuo. On top of you looking good. Yes.
na wabere ni by elections cia kuria mbere ni ndaigua chama cha kazi na nokio chama cha mutha na kwina udia na oni marekerire wa muthende something kindu ta kiu na twina kiama kia kia former speaker gitagwa atia DP kiama kia DP ecire kia DP tondu kia DCP ni kira withdrawire riu ndikio what's your take no wambe ukigeithie muthikiriria ndu mutikigeithanagia muka mutuhete ndetu iria mwenacio tumahete uhoro yes na tutiheanaga hindi yo citu Ĩ. hindi yo tuheanaga augire ongereire kuga ati athiite na mbere kuga ndaigua gavana witũ atũroriretio ta maithikiri akũiya aroragio ciũria orio ciũria akaherera arĩa marigainie hau tugiate tigana na gavana nĩ tũkandiru nake hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ maruta wĩra wao rĩu kĩgeithi mũthikĩrĩria very well nĩ ndaigua gweta cia kũndũ gũgwĩtwo Mbeere North gĩcigo mbunge kĩa Mbeere North gĩkoragwo na ikia kura 55 tondũ andũ arĩa megũkorwo magĩthurana no arĩa marĩ registered hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kwĩna ikia kura 55 na kwĩ wondi ithatũ o ithatũ tu nacio njiguaga marũgamaga na mũruga mo tribe na muno clan yes kuri uhoro wa clan muno na uhoro cio wa siasa cia umuhiriga no tume maumirira mundu aremo ni kwicire kuhota gwiciriria uria maumirira magithurano kiu magakorwo kwina candidate atatu aria maramenyeka wega ndio kana kwina candidate wa kiama kingi no kwina candidate wa kiama kia kirathana gia thirikari kia UDA ni wocio retwo Leonard Dio Muriuki wa Muthende hena candidate wa kiama kia DP mugwitwo MCA Newton Karish Newton Karish ni MCA we itena ria gatatu agitungata wodi ya Momiji kuratweka iguru top na muthenya uria maratathi make makamukiro ni IBC ni ria bati gutiga wira ta MCA mundu ucio ungi ni mundu witagwo Duncan Boy Kihoi na slogan yake ni Kihoi ucio ni wa kiama kiu gia CCK giki kitongoragio kigwetithanagio na Mheshimiwa Moses Kuria ucio gwitwo Duncan Boy ni urari arugame na kiama kia DCP no kiama kia DCP kiragia na compromise kana kiragia na kuiguithaniria na kiama kia DP tondu kiama kia DP nikio kiari kiene gite kiu rira kirari na minister Ruku kirari na Mheshimiwa Ruku rira atarari minister kiama kia DCP gikiona kwagiriire mareke DP ikorwo ni kurugamia mundu no horo ucio ndwakenirie amwe atongoria a DCP within Embu County including ucio urenda kurugama nakio ugwitwo Duncan Boy Duncan Boy undu andu aingi matoi onake ni MCA ni MCA wa wodi etagwo Ivurore na nä kå ratå ka nä aranyotagira nginya gä tä kä a gavana hau ha gavana ndioi no ni MCA wa itena ria keri wa Ivurore wa Ivurore na RMC wa itena ria keri aga kuheo tigiti wa DCP ona arabite kuga kurugama na kiria by the way arabite kuga kurugama independent within 3 days aratuika no ningeno wa kiama gia CCK koguo hi no korwo ni atongoria i CCK maramuonire maramwira handu agukirugama independent ri ukatugikuhe tigiti riu haria dynamic iragithii karituhira ri ni uhoro ucio kugwetete ndaigwa ni uraumenya wati ni kuri siasa cia clan kou niguo kiama kia UDA kihio ria kiraheire Leonard wa Muthende ri kwari na andu 8 aria mendaga tigiti wa UDA acio angi mugwanja ri ni maretekirire gukorwo me thutha wa Leonard wa Muthende na hau niho harokera dynamics itiganite tondu urakora amwe ne clan itiganite na hihi angekorwo o mundu twake ni ekuhota guturanira kiondo kimwe ri no ukore Leonard onake ena maso Leonard wa Muthende ena maso tugicoka tukiririkana ati ure wari mubunge wa gicigo kiu utungatite maita meri ugwitwo Muriuki wa Njagagua niwe uratongoria secretariat ya gwikira campaign ucio gwitwo Leonard wa Muthende acoke akorwo ningi agisupport ni minister Ruku na thirikari na deputy president
hau nĩ mwena ũcio no mwena ũyũ ũngĩ nake mũndũ ũyũ ũramũkĩrirwo kana ũratwĩkire nĩtake ũkũnyitwo mbaru nĩ mũng'ethanĩro ũnyitanĩire MCA Newton Karish nake rĩu no agĩe na agĩ masos makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna andũ mangĩrendire kũnyita mbaru candidate wa kĩama kĩa DCP na tondũ DCP ndĩrĩ na andũ kũu ndĩrĩ na mũhũranĩri kũu rĩ rĩu mauge mekũnyita mbaru ũrĩa woneka akĩnyitwo mbaru nĩ kĩama kĩa DCP na nĩ tũra expect ona ũtongoria wa DCP ona ũtarĩ na candidate ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũgũkorwo nakuo ũgĩkinyia kũu gwĩkĩra campaign mũndũ gwĩtwo MCA wa Mũminji Newton Karish no nake ũyũ nake ũgwĩtwo Dani Kaniboi kĩhũi wa kĩama gĩkĩ gĩa CCK rĩ nake kĩrĩa kĩngĩkorwo nakĩo kĩga strength gake rĩ wodi ĩrĩa aumĩte ya Ivuro rĩ nĩ ĩrĩ aikia kura arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Mbeere North ĩrĩ aikia as per 2022 yarĩ na aikia kura 26,000 wodi ya Mũminji yarĩ na aikia kura 8,000 ĩno ĩna Newton Karish na wodi ya Nthawa ĩrĩa nĩyo mũndũ gwĩtwo Leonard wa Mũthende aumĩte ĩna kura 14,000 hihi no kore agĩkorwo andũ mekũrehe kamwene gakuga nĩ gatũraga kamwene magiuga atĩ andũ a wodi atĩ wa wodi witũ tũkũnyita wa wodi witũ hau nĩho ringĩ hangĩhera kĩbũi kamaco no nĩ gwĩkora mũreng'ethanĩro nĩ ũgũkorwo kĩrutanĩria na njĩra nene nĩ tũra expect all the principles makorwo magĩkinyia kũu campaign igĩkuhĩrĩria cia tarĩki 27 nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu gĩa tarĩki 27 ya November nĩguo gwĩkĩra kura MCA ucio Mheshimiwa Newton Karish icio nĩ imwe cia dynamics iria igũshape gĩthurano kĩu ũhoro ũcio ndakwĩra ũhoro wa wandĩkithia ũrĩa kura ciganĩtwo kĩwodi na ũhoro wa clanism no tũtigũgĩkorwo tũkĩrĩ o maitho tũkĩone ũrĩa gũgũikara tũkamendithĩrio hotani tũkiuge atĩ na ithuĩ no ũhoro tũkĩrehagĩrwo na nĩ kũratwĩkire ningĩ wandĩkithia wa kura nĩ ũkwanjĩrĩria nĩ ũrangathĩtirwo IBC kũgerera mũikarĩri gĩtĩ Erastus Ethekon maraugire wandĩkithia wa kura wambĩrĩrie tarĩki 29 tarĩki 29 ngwĩciria nĩ Monday tiga ĩno yũkĩte ĩrĩ ya mweri nĩ ũndũ wa rĩu meharĩria ma gĩthurano gĩa 2027 na rĩu oho no gũgĩkorwo na mĩhang'o nginya ya gũgĩtheria register na ningĩ no gũcoka kwanĩrĩrwo rĩrĩa oho mekwĩyandĩkithia ta aikia kura na icigo imwe cia diaspora nĩ igwĩtĩkĩrio nacio kwĩyandĩkithia ta aikia kura rĩu hau hawĩyandĩkithia rĩ tũkĩũria rĩothe andũ aingĩ nĩ makoretwo na agitation ya good governance ũngĩkinyanĩria kũgerera gũgakorwo kinyita itemi harĩ ũikia wa kura koguo kaingĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ gũkora rĩngĩ section of the Gen Z matirakoretwo magĩa kura gĩthurano kĩhĩtũku makorwo tũkama encourage metĩkĩre kuoya mweke ũcio meyandĩkithie nĩgetha ũguo mangĩenda kuona bũrũri wao gĩikara magathamaka kũgerera kura ciao na tũrĩ o hau rĩ nyongerere atĩrĩrĩ angĩkorwo ũhũraga na nĩ woni wakwa angĩkorwo ũhũraga biacara Nairobi kana ũthũkũmaga Nairobi na ndũthuranagĩra Nairobi hihi no ũkorwo we nĩwe gĩtũmi kĩnene kĩa mathĩna marĩa me Nairobi na makĩria andũ a nyũmba itũ nĩ aingĩ mũno andũ a Mount Kenya manjoragĩria Nairobi na marutaga wĩra Nairobi no matikagia kura Nairobi ũrakora mũndũ aracoka agakoha rũgendo gũgathiĩ gũikĩria kura gĩcagi kũu kwanyu ũrĩa ũrarĩa athurwo nowe ũgathurwo no gũkũ Nairobi no ũcenjie maũndũ unyita itemi harĩ gũthura mũndũ hihi ũkahota nawe kũria ciũria maũndũ mangĩkaga gũikara wega tondũ rĩu ũrakora wonjoria makĩnegena no mũndũ ũcio ũkamũria umĩte kũ akwĩra ngaumĩte Karũgia Mũrang'a wathuranĩire kũ Karũgia no rĩu ũranegena nĩ ũndũ wa biacara yaku ĩracinwo ĩrĩ Nairobi no ũkorwo na uge makĩria na authority makĩria angĩkorwo nĩ ũkũnyita itemi gũikĩria kura gũkũ na statistics kana projections ikonania no ũkorwo na andũ matanyihiire 250 kwambata a Mount Kenya thĩinĩ wa Nairobi mahonjoragĩria Nairobi no matikagie kura Nairobi unfortunate na nĩkĩo nginyagia ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twagĩa gĩtĩ kĩa gavana kĩnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ wa Mount Kenya thengia ya gũkorwo tũrĩ aingĩ gũkũ Nairobi wonderful thank you so much the Don Araiga we atĩ Mbeere North nĩo mena
krani iria irahotana no nake yo ni analyst yake nejitekerie o mundu ni analyze na opinion ciothe ni njega koguo tugieterere tukione uria guguikara na ningi uria maundu meguthi na mbere magikunjuraga ri tuko hapa tutayapeana kulingana na itakavyo jikunjura. Asante. Wina gicibao kana weterere Friday? Weterere Friday. Wetagwo gutwekora ndugatwekore the political panelist. I tell you. Very well. Right, thank you so much. Na nikuyuite muno na gugithiagwo kwire na wakiri uratwika urarathirwo. Oh, it's a sad thing. Na horo cio nä gakunukite he mobunge o iriga kurathwo nä wakiri utungatite miaka 29 ta wakiri Shalo Bobu na nakorwo ari muikariri gite wa kamite ya guteithurana mateta political parties dispute tribunal na riu gukora kihanekire ugakora riu icio ni muthuri urainuka gwake mucii wetereirwo ni andu na umenye ni gwikora ari ona andu nginya andikite acio ni andu mambie kuyuria muico uyu ni tukarihwo ena andu mamwendete mambia kuyuria atutiga atia evangelist wa Ngunjiri agituhunjirie ni ugaga atiriri muririkanaga hingo ciothe Ngai aroraga motive ni aronginya ararora atiriri ona ari marabangaga uguo kumia o mutumani guthie murathanire mamenye gutire hindi makona wega na nikio onaga kuri andu maragia na maundu mahana maramauma thutha mathina ma githemba ndira utangita uko nimo no ni kumana na ciiko ta ici because what is the motive really kwa mundu ringi urahiro tubesha hau tuiganona ire nini kana ire nyingi why do you do that why do you kill yeah niki kiu oh my na no twiriririo horo wa heightened security na tugagitanya tukigwo thuthuria uria urathi na mbere wigie kuragwo kwa muthuri ucio ri tutigukirwo ningi CCTV cia bara cia mwena ucio atitiraga wira yeah Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na Ngai agituiguire tha Ngai ni atuhithe mathagumi-ini make no ende riu maundu mothe makorwo me ma Ngai tugakiuga ritwa ria Ngai rirogocwo amen akima atugikirie ndagitari agikinya tukuria ka mutu wa Spencer gima njega ni ngima ya mutu wa Spencer mutu uragucanjamura mutu wina minerals na vitamins gutigirira ati wona waria ngima ya mutu wa Spencer we ni uragia na hinya mutu wa Spencer onekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega piu. Mary Wawero akoragwo kuria kwa CID cia starehe araiga say hi to me WCW to Mary Wawero agacoka akauga kudiri na manaume cio raisi koguo araiga arumere aneo manyitagwo makiria wa atumia kuu gwake ni mweregaine tutieregaine nejire WCW ndo agituraga ndio kana na investigation yekaga tata nyime muno happy WCW Mary Wawero na akagithia baba wao etagwo mzee Swaki ekoria buroti ndeya ni agaitheke mucokarie message au mwira nimemiss tumia simu yako anaweza fikiria ni mimi na miss mwandikie Kameme Classifieds. Containers athondeke itangiria Kentank riu ni marakungwira miaka 35 yo tungata. Kentank ni itangiria tamburikanite bururi mugima ta itangi na bemwe. Itangiria Kentank ni ria gikiro kia iguru na nithondeketwo na full grade virgin material magitumira teknology ya kiriu gutigirira itangiria kuria Kentank no rikare makiri ma miaka 30. Ugura itangiria Kentank umuthi kuma hardware o yothe hakuhi nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke ora makiria hura 0730832000. Kameme Classified. I aired the Funua promotion over the radio and I decided to give the Funua promotion a try. I tried over 20 times. Went to the shop, bought a soda, opened the bottle top. Then there was a code inside the bottle top. I SMS it to 40111. You may be the next. Don't give up. Go buy a soda. SMS it to 40111. You may be our next winner, just like me. Bengi ya NCBA riu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account na riu no uhingure account imwe kwa imwe kugerera NCBA Now app
Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 28 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Rĩu tũkũrĩha mbiru na kũringana na ũrĩa ngwĩciria nĩgetha macini yakwa ĩkorwo ĩgĩthondekwo. Yes. Na tũkwanjĩrĩria na bill ya Shell. Ndagĩtarĩ wakwa nĩ akinyĩte, Dr. Maina. Yes. Mũnene wakwa wĩ haha no akĩmwĩre atũhe ndagĩka 5 mũthondeke macini. Ndagĩcirie nĩ ithuĩ tũrecanjamũkĩra gũkũ twĩ wika. Just 5 minutes. Right, Shell ĩratũmenyithia mena ũiro mwega mũno wa nduthi. Ũũ nĩ ũiro ũtũmaga nduthi yaku ĩgakoragwo hingo ciothe ĩgĩcool ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũiro ũretwo Shell Advance karĩa kayerũ, Shell Advance AX5. Ũguo rĩrĩa wathiĩ gwĩka nduthi yaku service ndũgetĩkĩre gwĩkĩrwo na ũiro o wothe. Tũmĩra ũiro wa Shell Advance nĩgetha engine yaku ĩgakoragwo ĩhoreru na ũkanyihia thabarĩ cia gũthiĩ garage, ũguo nawe ũgakorwo ũgĩthondeka mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ Shell Advance menda gũgũtuga we thĩinĩ wona waingĩra wagũra Shell Advance gĩkunĩko-inĩ hena kodi. Kodi ĩyo ũkuoya thimũ yaku hihinye *459*200# ũcoke woe kodi ũmĩkĩre hau nĩgetha wĩhotanĩre points iria ũngĩredeem ũkenere iheo mama kuma gwa Shell Advance. Magakwĩra Shell Advance kuwa msee wa power. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ata gũkorwo ũgĩkĩnunga wega, unanukia yani. Utamu. Unasikia yani hata ukihemberia mtu ni kama ile wendo ya mami wanyu. Kuigua wega. Na rĩu ndĩrenda matonyo maku ngwĩcia kuona wahũra, especially kwanza wewe na Dovi. Yes. Ta Goshen. Wewe maishi wa Goshen. Dry cleaners the Degua. Ama dry cleaner ingine inakuanga hapa Norfolk. Wewe na Dovi. Yes. Warehouse manager. Nĩ ũrathiĩ gwetha kamũtu gaku ga Spence harĩa nĩgetha ũruge. Nĩ ũrathiĩ kũgũra macani maku ma LNT ũruge gacai. Yes. Ndũkage kũgũra Star Soft Water Lily Fabric Softener. Mpaka bosi anasema, "He, nilikuachia pesa ya kufanya shopping. Kwani ulitumia maji gani hiyo?" Yes. Ngozi inanukia vizuri. Bosi yako aba kwelitia. Ati mbasi ni mai. Murata hako. Murata hako. Na gũkũ nĩ macumbi. Goitira nuga ndogo. Tiake nuga nĩkĩ mũrahaka nĩ maraci. Kai mwakire kĩ? Nginya cia twana. Nginya baby feeder. Ũkatatĩria sachet ya Star Soft Water Lily Fabric Softener. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kũrĩa gwa Sun King. Yes, Sun King sana maratwenderia matawa ma solar, mena gas cia mĩthemba yothe na oho mena thimũ thaka mũno retwo Pay Go Phones. Ĩno nĩ thimũ ũrarĩhĩra na installments o kahora kahora. Ũguo rĩrĩa ũrenda ũtheri wa kũigana ũgatũmĩra indo ciaku makũrĩa gwa Sun King. Gwakinya nĩ gas ya kũruga tũraria ũhoro wa Sun King. Gwakinya nĩ thimũ tũraria ũhoro wa Sun King. Ũhoro makĩria cera nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya Sun King kana hihinye thimũ-inĩ yaku *305# ũrũmĩrĩra makinya kana ũhũre namba ĩno ya thimũ nĩ 0709 474474 0709474474. Warie na Sun King ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ gatano maratwĩkania mĩena ya Bomet Town mathiĩ nginya kũrĩa Sibwet nĩguo megũkorwo magĩcemania nawe. Very good. Tukĩrĩ hau no wega gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ. Yes baby T. Kai. Ifanyi my dear. I click next. Tũrĩ hau tũrarĩa ngima. Tũrarĩa ngima njaga ya mũtu wa Spencer. Ona mafundi maya nĩ mekwendwo maume haha mathiĩ marĩe ngima ya mũtu wa Spencer.
on my bill no mekinye kuria kwa wakarusi kuria kurugagwo wega biu na mutu wa ngima wa Spencer o ne mutu uronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega biu wa ngima ya mutu wa Spencer ukothitwo na bebe na bemwe uguo ne mutu ukoragwo wi muthaka muno wi raithi kuruga wi cama ni wa hoiti wega ugatigirira ati family yaku no amecokaniriria hamwe mutu wa Spencer ironekana kuria wholesalers ungiingira ta kuria Gawanji ni ukukora wingire kuria gwa Sam West ni ukukora mutu uyu wingire kuria Evergreen hari umoja wa nsi ni ukukora mutu wa Spencer na duka-ini o yothe hakuhi nawe ni mara stock mutu wa ngima wa Spencer Premium ni premium tawe na nie Shiro wa Naivas Kuba raiga ni ageithika ngithi cia mutha ati kwagirwo wananchi wasalimiwa na Shiro wa Naivas Kuba no ararugamirira tikurugamirira ugeithie wananchi wenye inchi no geithie Shiro wa Naivas Kuba it's good you know I get it ne wageithio ni Thomas Wapetans Technical College nimesalimika sana bro si tuko pamoja Friday Friday jo tuko Nyahu tukifungua Total na najua mnakuwa shule huko Nyahu by the way tuperori alafu tutaongea mwekewe mafuta tukifungua Petro hiyo ya Total ya Toto usikose kuka Toto ukiuga Total mati konyita ni Toto ya Nyahururu haria Riverside Mall opposite Riverside Mall yes itowega gugikwira machini ni kwamire na no wega guikara tugikuririkanagia ati Shell maratwira atia Shell maratwira gatumira wiro mwega wa nduthi ni wiro wa Shell Advance o ne wiro ratigirira ati nduthi o yaku we nayo ni ndiguturothiaga mathafari ma garage wiro ni hota gwa cool engineer nduthi yaku wega na makiria wiro uyu wona wagura ihinda ri turaria nawe we na nginya indo ungihotanira wona wagura Shell wiro wa Shell Advance wahigura gikuniko-ini ni ukuona kodi na nigetha wambie kwihotanira iheo ukuoya thimu yaku uingire hari uguo uhihinye star turahinya star ukuhinya ndikiurire kuhinya star ona guku we ungiura atia ria ndiragubatara wakikie hau ni arakugeithia wakikie ageithike muno wakiki mena mundu ugwitwo Karis wa Vista mageithike muno haria mari orahora star 459 star 200 hash star 459 star 200 hash na maudo maku magakorwo me very good and very nice ni wega gukwira Dr. Maina is here thutha ndagika nini ni agukorwo agiuka nigetha twarĩrie horo wa ectopic pregnancy kana eyo ni nda pregnancy ihu ria mukiha tinda ni ihu ria mukiha aria maratwandikira ni ngatho aria meterire mitambo yukire ni ngatho aria me online ni ngatho na ni aingi fio ta Televin yes Dr. Director Tamtam Mamake Travis Haskan Godi Gai acio mathikagiriria guku ginya kuria taki turia terere taki aya John G wa Bagaria wa Meteore Adrian nidirona mundu ugwitwo Master Devi Anto wa Adequate Safaris sasa Anto wa Adequate Safaris riu arajoria when do you want to depart Kenya to Berlin. To Berlin. Departure. Yeah, is on 20. Arrival. Yes. Departure from Paris. Kana go ate bauma Berlin. Yeah. Do handu hake gatukiria kana riu I'll plan, you know I'm a grown up. Don't tell anybody. Kana go kora mutire ndagitari okagea githagia oi madagitari matugwika atia oi mana niguo bururi ututengeririe ma ru gathie Berlin ngemia mweri 27 mweri uturi ari othe makamite through Nairobi Operation Gulf Adabe Adama tandu mena kiria kiu post eyo IMKU ndoni ni makumagaritie Atuma LNT othe ndoni ginya Spencer Gori nogire ni kwaria ke gori kumagaria mundu arenda nigetha kumagaria ndabatara ki unjikire hau
Uthiko. Ugithie Berlin. Nyumba nitiga gwetare mundu. Atondu ni gutaikarangite guko na ndu mumenya na ngere. Kana wajiko kugathia. Tutigana mwana. Mwana ndakwenda jet lag. Iyo ni ekumugia ndege-ini. Dan mukono wake andu tu ni aramugeithia. Ni agaitwageithika muno Dan. Devi we no gwikara na kuu na ni kuhire na guku. Matiukanie na Jakubu. Ndaiguire kinuthia ni arekwo canjare. Ngai, kinuthia uriko. Tu amatumia kirwa yukarasi. Kwa kaina. Elire period. Ikoega. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhariririe monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi yothe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama ugitumira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingehitha iria. Ni mukeyumiri nyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri uyu. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We murutwo ulemetwo ni guthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. September intake nirathie na mbere kothi ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimo 0311030100 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuringana na watho na mitaratara, Gavana wa Kiambu ni acagũrĩte Mercy Waithera Njoki arĩ ta Chief Officer Youth Affairs, Communication and Public Relations. Mbunge ya Kiambu nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe maoni mao megiĩ ũcagũri ũyũ. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana ũrehe Assembly Building Kiambu, kana ũtũme email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke. Makinya mbere ya kerĩ tariki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Oho mũcagũrwo nĩ abataire nĩ kũrehe original ID card, academic and professional certificates na testimonials, kũiyũria vetting questionnaires wabici ya Clerk mbere ya tariki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, kuoya clearance certificates kuma kũrĩ EACC, KRA, HELB, DCI na CRB. Right, Ruchiano, unamuitanga aje? Atakuwa huku Kenya kuimba Luciano live concert on the 22nd of November. Kore koreto ASK the Dome na ni November ino from the 24th na K24 ni marakurehera mwago uyu munene muno wa reggae. Little Events Ticketing Madhao kimenyithio ni Onja Majorin
Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than